Mwirori wa Kameme TV ni hwaini ungi mwega uria tukorwo tukinyitanira nawe thiini wa tabarira ya Mathaga Maitu iria wendete tukurehagira andu kana mundu waneka kaundu kahi ga kugarura muturire wake na njira nene kana kugarura miturire ya muingi wa bururi. Muthenya wa umuthi tukunyitanira na umwe wa onjoria aria maumite handu haraya muno na agatigirira ati ni akinyanira ruhonge-ini rwa ugendi. Ithaga ritu ria muthenya wa umuthi ni Julius Kamau wa Nguti na ritwa ringi mwanane wa nyina ni Julius Kamau wa Itherero. Karibu sana. Asanti bwana Kimani. Ni thengi muno ni kunyamukira thiini wa Kameme TV. Karibu sana. Asante. Na hii mundu no yurie Kamau wa Nguti na Kamau wa Itherero. Ngurani ni iriku? Ndui mwanane wa ithe. Mwanane wa ithe na nyina. Acio eriri ni aitu kani yakwa. Toru niiri mundu udorete muno ri ngwicia ni maitu. Na ni witagwa Itherero. Kuo muthiri ni ndirakena muno ni kumutangatha tondu amaria ekire ndi munini ngikora na niguo nginyite. Na hihi mundu no eyurie ni hotete gwika maundu maingi muturire-ini waku na akeyuria hihi wakurire atia, wakurire kundu kuri indo, wakurire indo ihaririirio kana hihi ni gwithondeka withondekete kwambiriria muthingi waku? Bana njoro gikwira kaundu kanini gakwa ri ke twambiririe ngiri high school tondu ni ndathire high school itoeka ni nguingira thukuru tondu muthenya ni gwakuhirie muthenya guthie thukuru guthie high school na gutiai na mbeca cia kundwara. Ni high school iriku? Itagwo Kairi Boys. Riu muthenya uria wakinye wa guthie high school ndakorirwo ndina kiha muno na guoya mwingi tondu ndamenya nginya mami ndai na mbeca na ndingihotire kwira baba andehere mbeca kana rehe mbeca tondu aikorwo mami anjira na mbeca ni kuonania ona baba ni amuritie. Riu ni ndakiuragia mami guthie ati tondu riu ri wona gwa higuru thukuru itathite thukuru ri bathio ni yorira. Mami ni anyumagiria kanjira kama utiga kumaka tondu muthenya wi mathaa 24 na matanathira ri menya ti muthiru na nima tondu mathaa 24 matanathira ni ndahotire guthie thukuru na ngiambiriria na ndarikia kwambiria mami ni etangire muno na akihota guthie gwi kanjira Murang'a na ikimuhe uteithio na ni athomithagia basi ni ndaheagwo basari nginya riu ngithoma Kairi Boys nginya ngirikia form 4. Kegutini hau wauga ati ndungihotire kuria baba wanyu woria mamu wanyu hihi ni hari no tiganu wa kuiguana kana niki kingigiria uhote gukorwo ukiuria baba wanyu muthee guikarite atia? Njiroge ngikuthiriria hanini ri nyumite mucii wa atumia eri mami ni wari munini na mami ucio ungi ni wari mukuru na micii ya Gikuyu muno makiria ciana kuria kwina atumia eri ciana itikoragwo cina mugambo ti muno no ukorirwo niwe irigithathi na ni ndiakiri irigithathi ndari wa handu hau gatagati kuo no iguna ona no ukorwo mutheri gina riganagirwo ni ni kandiho kuo ri na kumuhuria kindu ri ahota kwamba ringi gunjuria na we niwe u na twari aingi tondu kwa mami gwi gwikari twari anana na mutumia ucio nake na andu angi 6 riu no igwa turi andu 14 riu na mundu kuiga marito macio no hinya. Haya, no arikia secondary na no ahituka kana ni wagwa? Ni ndahitukie no ti wega uguo muno ndu ndiona mathina makwa riu ndacokire ngithie Kiambu ngithie ku miaka 2 wira wa fundi na ngiuma wira wa fundi ngioyo ni fundi uriku? Wira wa fundi wa guthondeka mahiga na mifereti na ngicoka ngiandikwo ni reri wira wa mai gutabarira mai na ngitumwo mwena wa Naikuru. Muno thabari yakwa ya guthiro ya mbiri Naikuru to ndathi Naikuru niguo ndakorire ngikora athuri amaikara ku Naikuru ngiona mena kiha muno nao no muno kiao ni gutuika ni marathie retire tondu ndaingi maumite East African Community area reri ya East African Community nikuo mari riu magicokio Kenya no iguru ni athuri akuru riu hindi yao ni yakinyite ya guthie retire ngimakora ngigua makiuga twatigaria mieri igano na tuthie retire na nitwakena tondu mwambiria guka riu ego kuoya itina ciao no ni ndiakenie ni andonaga niki kiagira gukenia tondu athuri aya ri ni akura ndirona mena utheri muingi makiria
to ndaigua guthii miaka ingi 30 ri ngahiana ta muthuri uyu ri ndakorwo ndina kiha muno ngariguo miaka 30 guikara ngakorwo itari kindu ku hakiri ciakwa ni ciathiuruka muno na ngiciria o hindi iyo itaikarite thiku nyingi itaikarite miaka mingi ngiciria nigego nguthii Ruraya na tondu ndiari na mbeca ri hindi imwe ni ndathire ngithii mucii ngiinuka mucii ngikora mami akihuha mboco ngimwira mami ndenda guthii Ruraya mami agitheka akirigo tondu Kamau anjira athii Ruraya athii Ruraya naki ti mbeca nacio na ni ndiki nacio ati ningumutwara Ruraya no ndacokire ngimaka muno ndamwira uguo tondu ngiriguo riu ndira mami atia ntakuthamuhenia tondu njui biu gutiku ndirathii Ruraya no toria mundu aringaga nyina itheru ngiyoga ngiona itheru riri ni yekate ni riakira riu naigua nginyitwo ngigia kihinya kingiuga atiri na kweri ri igitothii ureciria urenda guthii Ruraya gwika atia gucera guthii wionere ucoke ndiari na uria ndathia gwika ndige kwa ati ndathia guthoma hero ndona ndia na meciria ma guthoma no uria mundu eciragia ngano thii Ruraya no riu hindi yo ri niguo ndambiririe gucia muno horo wa Ruraya riu ngiambiriria guthondeka riu Ruraya mundu athii ri no mwaka eke kaundu gathome kana eke atia kana carie wira riu niguo ndambiririe guthondeka maundu macio no mbere ndiari na mungi ndathii Ruraya na ngikiambiriria riu ngiona riu no nje kiharambi ngiambiriria harambi muno ndiari ya guthii guthoma yari ya guthii Ruraya no ndigatagatini ka harambi ri ngiona andu maanjuria ciuria kaingi muno urathii ku urathii gwika atia niguo ndambiririe kumera ihi ndirathii thukuru na ngiambiriria gwikia application ni Ruraya na ngitwo ni thukuru imwe London riu ndagia hinya riu tondu nginya ndetwo ni thukuru wena marua riu maguthoma riu ona ucaria mbeca ngicariu na kio na ngigania mbeca cia guthii Ruraya na cia kuria school fees no wakinya Ruraya maisha wakorire mahana atia riu ndakinya Ruraya no wahothithiria harambe-ini ni ciigana cia bithi cia gundege na cia guthii kuria mandathi kuria ndiari na ciothe tuge uguo riu ndakinya Ruraya ri ndioi mundu kindu kia mbere ndioi mundu no nderitwo he andu me kuu no ndioi nginya kuria maikaraga ndakinya utuku kindu tata mweci utuku ndarora bururi ucio ri bururi nduihurite barafu hindi iyo iwa riu ni ndehingicanie to riu guku nginya gutingiremeka tondu ni kuihire barafu na ngithinika muno kiongo ngaigua ngai kweri nguya ndehingica haha to riu guku nginya andu gutiri riu ni utuku thaa 7 andu metoro ndina mundu rathii gukwamukira ndina mundu riu kwanja uria ndekire ri ndathii Hithro andu acio matiathumburire manjitikiririe thii tu urenda wapi ndathii thukuru ngihitukio ndahitukio ri no me utikuru ndirathii to thukuru no me ni utuku nduithie thukuru ngithie hau nja ngirwa he andu a taxi ngiuria mundu atakiuria gwika ri uguthii unjigire o tauni gatagati hau riu ni ngucoka gwiciria uria gwika wanginya tauni gatagati ngitwarwo nginya Oxford Street London ni makinya ndakinya na riu ni ndaikarire kindu ta mathaa meri uguo ngigeria ngathie ngacoka ngarigwo riu nginya meka andu ndiui uti andu ngiui na mundu wa taxi ni athire na ngai no mwega tondu hokire mwanake umwe mena muiritu ndiui kuria maumire ndonio andu macomoka ngiona mundu muiru ngiciria ringi ni mugikuyu kana mundu wa gwitu no ndathii kumari hakiri ndirakwira andu airu ni Afrika yothe aca ndeciria mundu muiru no wa Kenya ngiaria githweri ndaria githweri ngiona matiranyita uria ndirauga ngiaria githungu ngimoria riu haha ri he andu ingiona kamukawa uguo nari ngomeho kana ni undu wa kana ndie kindu kana nyue cai kindu ta kiu niguo hau ndarugamite ri itena ria kindu ya di igana rimwe uguo ri hari na mukawa no ndungiumenya tondu ni mukunike ni barafu aithia kinyingiria hau riu gikingira thiini na ngikora mwanake ungi wari ku akinjira ngirihio mbao ndarihio mbao 10 gukoma muthenya umwe gikoma muthenya wa mbere na muthenya wa keri na muthenya wa gatatu riu gwikinya tari horo wa pounds ni mbao riu ndi na mbao riu ni njejetie mbao ndi na brahetwo mbao kuma Central Bank Kenya
Iko ndai na mbao. Aru ni wakinya Ngeretha na ni wakiona ha kwambiriria muturire waku maisha mahanaga atia ku? Maisha mundu ajoro bari maritu muno tukiambiriria. Toru no aigua ndiri mbeca iria ndina cio ri ni cio kiri githira kiruta mieri iri kana itatu yathira githira. Ni kwambire gucaria wira. Ngicaria wira na ngiandikwo wira wa kuruga baga. Baga ri ndandikithwo ni kambuni itagwo McDonald. Ikoragwo England wira kuruga baga. Ndari mucirugi. Wamenyeire gukuruga? Manyonirie nio mathomithirie na ngituika professional wa kuyuria kiria tubaga. Riu ni ndaikarire ngirugaga baga na ngithia thukuru no ndiaruga baga no ndiathi thukuru. O hindi ono guo twana nina muthweri umwe wetagwo Ahmed akinyonia murata wake na murata wake nake akinyonia wira wa kuruta wira utuku wira wa security. Riu naigua riu ningwata guthie thukuru muthenya na kuruta wira utuku tonu wa washimeni. Riu ngitwarana wira wa washimeni no kwari mathina maingi anyway. Mathina mathira indo ciambiriria ni akamuna kambiririe kungeuka kahora kahora. Niho ndirakwira riu hau uguo. Hau niho indo ciambiririe kuoneka. Toria ndatwikire mundu wa security no ndambite kwandikwo security. In the process gicoka ngiona atiri ona ni no njige wira wakwa. Tondu mundu ucio ni igite wira wakwa na ni no njige wira wakwa. Na ngita mwana kiungi na tukiiga wira nake. Tugithineka wira ukiaga customer kiruta mieri 6 hakuhi guthii Nyariri Ruraya nginya ngudikana heri mwandaikari wiki maita ndari ya kindu nyuago mai hindi ni tugicaria wira tondu mbia iria nacio ni ciambite guthira na twakomborete nyumba no Ngai ni mwega tukiona contract ya mbere no twathie mieri 3 ri mwanake akiuhiga makiria na munyitanire na kijikia nja ajikia nja agicoka thukuru ringi riu ni atigwo na kambuni ni ndacoka thukuru ngithie thukuru miaka ingiri no yakwa ri kuritu muno hindi iyo ugomba kunyitirwo hau ni tugucokereria niguo tumenye maingi makiria na mwirori wa Kameme TV no guikiria tuguikiria oro hanini tuthiete na mbere na tabarira ya Mathaga Maitu muthenya wa muthi tunyitanire na Julius Kamau kana wa Waitherero ni amu mwana ni wa nyina. Gakunyita ugeni kerekaria keri mwirori wa Kameme TV na ikoni hindi uranyitanira na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya Mathaga Maitu muthenya wa muthi turi na Julius Kamau na tugicokereria ni waikio nja na ni wacoka thukuru ni warikia thukuru kana hihi ni ugucoka wambirie biashara ringi? Ni ndarikirie thukuru na ndarikia thukuru ri riu ndokire riu ndi mugugi no horo wa biashara na ngiambiriria biashara ringi na ngitiga riu nginyona ndai na kiha muno ni undu wa hindi ndaikire ria mbere riu rita riri ndamenyire ndi wika ni kwegega tondu ndigaikio nja ringi na riu ni ndakiambiririe wira na ngigia na bahati ya kuheo wira ni andu ndathira muria ira makahe ria mbere ni ndari kindu giothe ni ndari manager no ni ndarutaga wira koguo ndathiaga ngarangira utuku muthenya ngaruta wira kwandika mathabu na gutuma invoice gicoka o muthuri ucio wahete wira ucio etagwo Chelsea Homes akinjira ena nyumba ingi araka na no ende mundu ungi amurangire na ndacaria mwanake ungi wa thukuru ngimwira arangagire hau na ni ngarangira mwe area ingi igituika nyumba igiri kuma riu hau niguo ndambirie kuheo mawira maingi ni andu ngiambiria kuria mawira na ngiambiria kuheo mawira nginya ona mawira ma thirikari ya Ngeretha ndahirwo mawira kundu kuingi na ngiambiria kugia na contract nyingi cia security. Rekera tume Ngeretha indo ni ciambia gukana ni ciakinya indo ngiambia gutumana mucii mundu ena nja ni ikagia kanyamu na mucii ni wakinya handu ni meciria kuigithia bururi-ini wa Kenya kwanyu mucii ni waraniria na brother yaku tutuhe horo ucio naguo? Muthenya umwe o hindi ngiruta biashara ni ndathire thoko kugura thukuma uria mundu athiaga thoko no ndi thabari-ini ya guthii thoko ndari maguru nyumite mutia riu na mucii na ngiona nyumba imwe nene piu
na ngĩambĩrĩria kuona irarumu nyingĩ ngĩambĩrĩria gũcitara. Tũrĩ hau rĩ ngĩririkana kĩoneki gĩakwa ndonete hĩndĩ ĩmwe tene ndĩ thukuru. Hau nĩho ndathire ngĩhũrĩra brother yakwa thimũ ngĩririkana rũiru harĩa ndonete nyũmba ĩyo harĩa gũkuĩte ndonete nyũmba ĩ werũ-inĩ. Ngĩririkana harĩa ndonete nyũmba na ngĩra brother yakwa anjarĩrie kĩea kuma rũiru nginya Thĩka o harĩa ngĩkĩonera tondũ nĩ ndona kĩoneki gĩakwa kĩ hau gatagatĩ. Na hau nĩarĩkirie kuona kĩea na kĩnjani ona kĩea. No ndamwĩra hũrĩre mbica rĩ nĩ twathumburanie nake mũno. Ndarahũra mbica ngarigwo mũno nĩkĩ kĩragiria tondũ nĩagũrire kĩea na ndĩmũneire mbeca rĩ arĩa kũhũrĩra mbica nĩkĩ. Rĩu ngwĩciria mami nĩamũthaithire akĩmwĩra onago kĩhiana o ũguo mwĩre ndũĩ ũrĩa ngĩka nakĩo. Rĩu nĩndakĩrirwo na ngĩrwo ngĩtũmĩrwo mbica na ngĩona kĩea nĩkĩihũrĩte maĩ ta rĩngĩ ngĩtũria. Rĩu gĩkĩrigwo rĩu tondũ nĩkĩihũra maĩ rĩ ngwambĩrĩria gwaka. Na nĩndahoire mũno ngĩũria Ngai anyonie njĩra tondũ hatironeka hena njĩra. Ndaguũrũkĩirwo na ngĩonio ruta maĩ ũrore kĩrĩa kĩ hau thĩ. Na ndetanire ngĩra o brother ũcio ngĩmwĩra ruta maĩ macio. Mũtikũhĩtania? Rĩu ona twahĩtania rĩ ndirĩ no ũngĩ wĩ mbere no ũcio warĩ mbere na no wĩ mbere yakwa na rĩu. Ngĩkĩmwĩra ruta maĩ macio tuone nĩkĩ gĩthĩ. Na nĩtwacaririe mbombo na maĩ makĩrutwo na rĩu tũkĩona rĩu ũrĩa kwarĩ korwo na marima. Twarutire maĩ mothe kĩndũ ta mweri mũgima ũguo. Marĩ maĩ maingĩ mũno. Twaruta mothe tũkĩona rĩu harĩa thĩ ũrĩa kũhiana na irĩma na kĩ na marima. Tũkĩona rĩu tondũ tuona thĩ ũrĩa kũhiana no tũhote gwaka rĩu kĩndũ. Na ngĩra brother yakwa o ũcio ngĩmwĩra rĩu tũgwĩka nĩ tũkwambia gũcaria andũ a gũcora. Hĩndĩ ĩyo nĩndarĩkĩtie gũcorithia mbica outline ya mũkawa na ngĩmũtũmĩra mbica ĩno ũthiĩ nayo ũthiĩ ũtwarĩre nao architect Kenya. Mbica ĩyo nĩgũteithia gũthiĩ gwa kanjũ nĩguo makũhe go ahead. Na nĩagĩtwarire mbica ĩyo na tũgĩthumbũka mũno tondũ kanjũ nĩyaregaga tondũ auga irima rĩrĩ rĩarĩ rĩao marĩ ta nyitĩre ya gũikia takataka. Kũu matiendaga mũndũ agũre. No ya maiguire ndagũra nĩguo matiendaga na njĩra ĩngĩ no kũritũhia maũndũ. No nĩ gwakĩire mũthuri ũmwe akoragwo ndiũĩ kana arĩ kanjũ gũkũ na akĩmera aca mũtiĩ ũrĩa mũthuri ũcio oneke mũtiĩ mwamuona mũtiĩ na mbeca cigana. Koguo mwĩtĩkĩriei twatha kuuma kĩndũ kĩega. Rĩu nĩtwakĩambĩrĩria gwaka. Na haha ũguo hihi nĩwacokire gũkamenya kana brother yaku nĩ kũhĩngĩcwo ahĩngĩcirwo kana hihi agũrire akĩmenyaga na akĩgũra agĩtigia kanyamũ gake? Njoroge ndũĩ no mũrũ wa maitũ negũtũre mũrũ wa maitũ. Aya reke tume hau. Reke rĩu tũcokererie haha nĩwambĩrĩria thabarĩ ya gwaka. Wanina ihinda rĩigana atĩa ũgĩkarĩkia gwaka? Ndanire kĩndũ mĩaka 15. Mwaka 15 ũgũthira mwaka ũyũ. Mwaka 15 tondũ na rĩu kũrĩ handũ tũraka hanina haha na harĩa. Kwa mĩaka 15 nĩtwaka mĩaka 3 mbeca ikamba ikanyihanyiha ngamba ngarũgama. Na hĩndĩ ĩyo ndarũgamĩte andũ nĩmaririe ũru makauga nĩndakuire, angĩ makauga nĩndaharire, angĩ makauga nĩtwatunyirwo. O andũ marĩ na mawoni mao. Na rĩu nĩmanjũraga ngoro mũno kaingĩ. Rũhonge rwa ũgendi rũkoretwo rũtarĩ na ũkinyanĩru mwega gũkĩrĩkana hihi ageni nĩmaraga gũcera gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa ũgitĩri nĩ ũndũ wa tharĩko iria ciakoretwo ikĩhanĩka. Hihi itua rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩona kĩndũ kĩrĩa kĩega ingĩigithia nakĩo nĩ mũkawa nĩkĩ? Nĩ tuge atĩrĩrĩ mũkawa ũyũ tũgĩaka rĩ tũtiatanyaga andũ a nanja, twatanyaga andũ aitũ kana andũ arĩa me gũkũ domestic. Tondũ kuma tene nĩ kũĩkaine atĩ mũgendi no mũgendi na mũgendi nyũmba ĩngĩhĩa nĩ kũroraga. No mwene nyũmba rĩ nyũmba ĩngĩhĩa ndũĩ nĩ kũhoria ahoragia. Na rĩu ithuĩ rĩ nĩtũĩ tondũ andũ aitũ nĩ a gũkũ rĩ nĩtwamenya ona nyũmba ĩno tũraka ona kũngĩhiana atĩa nyũmba ĩyo no mũhaka ĩgakorwo ĩna ageni arĩa a gũkũ ti a nanja. Ona nanja mathiĩ tũrĩ na ageni akĩ a gũkũ. Tuge atĩrĩrĩ mũndũ wa nanja oka rĩ nĩtũmwĩtĩkagĩra onake. Na nĩtũĩ kaingĩ rĩrĩa tarĩu kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno wa andũ a siasa andũ aingĩ nĩmaretigĩra tondũ matiramenya gũgũthiĩ atĩa. No ithuĩ andũ a biacara rĩ no kũhoya tũrahoya na arĩ tũrĩkie mũkondo ũcio tũthiĩ kĩbindi kĩu kĩngĩ nĩguo tũhote kũrĩkia marĩa tũtarĩkĩtie na tũhote nginya ona kwarĩria andũ tũkĩmere indo iria twĩkaga ũrĩa tũkoragwo nacio gũkũ tondũ tũrĩ hall gũkũ twĩ hall 12 cia kũhũra mĩcemanio na nĩ tũrĩ jacuzzi na sauna na nĩwakiona twĩna swimming pool na nginya tũrĩ kĩharo kĩa ndege kũrĩa igũrũ
Wewe ko ina ndege Bwana Njoroge no uke na tukaribishe. Niguka. Karibu. Reciria ria mundu ria ugendi. Ni hindi ria mundu athiete Mombatha ugetubira mai-ini kana ugathii ukeyonera nyamu na guku ithaka-ini. No we no woka no wegithia hakuhi na bara kundu hiyo na gutare kindu kinene mundu angiuga gia kuguciriria andu. Hihi ni wonete maciaro? Bwana Njoroge, ni tobe tuge atiriri. Andu aingi moi bũrũri ũyũ witũ ni wa maũndũ merĩ. Uthie Mombatha beach-ini kana uka kwirorera nyamu. No Kenya ti ya macio maiki. Kenya na maũndũ maingi muno. He kindu ta culture tourism, kwirorera miturire itu. Na mwana muthungu oka guko nderoagira nyamu theri, athiaga akirwagira andu maikaraga atia, maragia atia, niki mekaga, makenaga atia. Kugo na njira nguhi ndungirira. Ndingirira. Tau twina Chinese. Ni ndona andu makianiria na matiuge Chinese. No ni mamenyete njira ya kwaraniria. Riu wakora makeno igwa meguthoma Chinese mendaga atia, na Chinese mathome twendaga atia. Hihi ni ukuona ta onjoria maraheo mweke uria wagirire na support iria yagirire kuma hi kuri honge itiganite niguo makorwo magikinyaniria kioneki kiao? Handau Bwana Njoroge twina gitiria hanini. Tondu ni tobe tuge rwonge rwa thirikari ri ringi makorwo makiruta mawatho maria megutuhinyiriria. Handu ha gutuma tuthie na mbere magatuhinyiriria. Muno mawatho ma magoti. Tota uko mikaini tu magoti maingi muno. Mamwe na mune rigagwo na magoti ma thirikari yagwo kurugamira magoti mamwe. He maundu mangi ta access. Ringi mundu tau twaka guku ri barabara itu ti njega na thirikari yagwo ni gutuonera na iki atia na twikire at least onango ni kilomita 300 niguo andu mahote guka ugeni na wingi. Na niguo twoteithie ona kwandika andu makiria. To riu ona tukienda kwandika andu niguo twina constraint ya ageni. No riu mangihota gututhoreka barabara iyo ri ni tukuongerera aruti a wira. Koguo thirikari ni yagiriwe nayo iturore hau irore uria ngitwikira. Na apart from that irore ningi gututhomithiria andu. Tondu turathomithirio andu magoka matiwira wa moko. Maroka mema manager tutikihota gukora tuna manager 10 guku. Matuthomithiria andu a wira wa moko. Tondu nio maratuthumbura muno ngi mune acaria bata gucaria fundi utidio kimucaria o mwagite na aria moka mukagucaniria muno. Hari ndu mwe waku ni ati mugicemania na mundu ona ni ukuriga kana niwe mwene kana we muruti wa wira. Hihi unyihu uyu umite kwa ndingere meka nyamu matihutikaga manyitagwo na kamata ta thaburi ya ngima? Njoroge ureri wa mundu ri umaga na barabara ria hitukire umite haraihu ri no ukoi mwega no ukoi muru no ukimenyaga hinya waku wi mundu tariu tani ri nyumba teno ndingihota gwaka ndiruraya na moko makwa. Ona woni wakwa ndingihota tondu ti kindu ndirona na no henio. No uria nake ukuhete hinya ucio ri ndangiheneka tondu na nginya utuku nginya na njama cia guthii guthondeka uria indo ikuiywo akwiguria yakwira atiri Kamau tiga kugura kina tondu kina ni githondekeirwo njama yakio tigana nakio. Na ugikate na no kirabatarania ni kirabatarania ni ukunio njira ingi kuria kingi ngiuma mwena ungi. Ago acio marakwira no hautu umeto hautu tondu Ngai uria kuonetie kionekire ni akuhete hinya wa ukuguta ukuguriria maundu macio. Riu horeri ucio wambagiria haraihu tondu wetigira Ngai ona horori we naguo tondu ni wamenya atiriri nduri na hinya we mundu. No acokire Kenya kana no uri Ngeretha? Ndicokete Kenya tondu Bwana Njoroge ni ndi wira ungi Ngeretha. Wira ucio wa security uri oho ona riu na no uthukumaga. Kioneki giaku ni kiriku nikio tigaritie kana hau hangi urorete ha? Bwana Njoroge kioneki ni kiuru muno wikiuga. Ni gaikithirie Yusufu njera na gikimutuiria ngombo. Hingo ciothe ungiaria kioneki giaku ti andu othe marathikiriria arataku. Noguo ni andu othe ni moi. Kwi umwe uturagugwetereire ukauga uguo. Riu ingikwira ingimwira ni ngugura kiahana ri eguka ngura kigurirwo. Haya mahinda ndirona matutengeretie na tutigetie thiku tu tukorwo tugikinya muthenya wa githurano kinene no rugari ni wambitie kwambatira. Hihi ta Mwonjoria meciria maku ni mariku na mawoni maku ni mariku mari ungienda makoma makihanika? Ni tuge atiriri umuthu mahoya maria ndina mo manene inywe eroreri a Kameme mumenya ati bũrũri ũyũ ni witu uti gũrũ gũgitũrathi. Koguo riria urathi wona wathi guikia kura yaku na uinuke uthie mucii uthie uthikiririe kiria gikumira aria mekuhotana ni waitu
na mutikae guikanithia ngui. Kiuria giako kia mwisho ni njui kuri na andu aingi marakuona muthenya wa umuthi na kioneki kiao neo ni gwicokaniriria mundu agikinyia miaka ta ĩrĩa ũrĩ nayo kana hihi ona thutha hanini akorwo ri na kindu giake hihi njira huthu ni iriku niguo korwo ni wagia na kindu makiria andu anini aria ni hindi marambiriria mawira. Mundu munini ihenya no ngumuhoya atiriri ona ina ihenya ri kindiria hanini aba wecirie kirwenda gwika na ndukende gukorwo ni wecirie ati baita ya umuthi ukorwo ungirora hau kabere hau thutha hanini ahead ni ukorwo kiota kwibanga wega niguo no ngo he kindu wika utagiru ni gwika urugame ago ni handu thiaga no utie uthie ni undu wa kioneki giaku koguo ndo ago ni uthia ago ni pati ago ni uthia handu gukena no ugi atiriri ningo ke postpone gikeno kiu niguo te kwamba gukinyira handira gukinya wona wakinya ri uti mundu uthuire gukena no ukene no amba wiki atia postpone. Ngatho cia mwanya muno ni amuona wewe mukenu. Bwana Njoroge hau nima. Ngatho na mwirori wa Kameme TV hau niho tugukorwo tugitirihira tabarira ya Mathaga Maitu muthenya wa umuthi tuma na Julius Kamau uria wakorwo agituhumbira ithaga ritu ria muthenya wa umuthi ginya muthenya ungi mahinda ona mathaa o tamaya ni Njoroge wa Kimaninga kwendithiria utuku mwega.